Aikari a itora ria Kimuru Kibibiri maugite korwo menjerwo ndobori cia mai matingithinika ringi kuona o ni mari kioguo kana wira migunda-ini. No twende mai twenjerwo haha niketha tuhote guteithika. Nitũthĩnaga muno na nginya ng'ombe tugathie o nginya malewa. No ko twaheo borehole tondu location ni ndemi oni nene he kuma mubao guka DN telefo mangenjerwo borehole imwe DN guku ndemi andu mekota kurima na thina to wa guka kurora kindu kiu gia kuria. Makiaria hindi ya kwamukira uteithio wa irio kuma kuri mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau maugite mai maria matahaga ndemu-ini ya Kimuru mari na giko muno kuona no kuo mahiũ mao manyuaga mai. Nikio rona okorwo ni ndemu teno ina giko muno na no turinyua mai andu ari othe meguku marategemera ndemu ino tondu gutiri kindu kingi mangikorwo magiteithika nikio. Riu hindi akuraurite mbura nene andu marakoragwo riu magicindana haha nginya nguo ni iroka haha riu tugakorwo twina thina munene muno. Koguo tungihoya thirikari ituteithiririe muno kwenja mai na twenjerwo mai ni tuguteithika muno thiini wa itura riri ritu. Uricio tane hinya wa kugura ndawa ri mai macio no igire riko matheruke nigetha he mwana. Koguo ndemi gutikaga guthie thibitari kana kuria kungi mundu akaga guthie thibitari. No kono tururwo mai thina ucio no tuthire. Mũmbunge Faith Gitau augite itura riu nirirekereirio muno guku akiuria thirikari ya kaunti gwika mituki na kwenja ndobori cia mai itura-ini riu. Ni mureciria ndi mami mwega kaundu kau gatiahutia ngoro. And therefore kuria guothe ingithie kuringaringa murango muheo mai muheo thitima wacheni niende. Faith augite ni aguthingata thirikari nene niguo ikinyanirie tabarira ya utambia wa thitima mwena ucio. Mathina maria meguku mekuninwo ni thirikari na matingininwo ni opposition. Twi hamwe. Nyota program ni aguteithia jeshi angikorwo ari angi ni marateithio ri we urarega ku apply niki utindio guku kinyugunyugunyugunyugunyugunyu na ndura apply. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure.